Agosho rĩngĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ na kũinĩra Ngai rwĩmbo rũrũ rwerũ 2.12 na ici ngũrũ 167. Mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundu wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene Citu cia gũtũtongoria tũkuona thĩinĩ wa Isaia 9 mũhari wa 7 na icio ikuga ũguo. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga ona thayũ rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi na ũtũrĩrĩirio nĩ cira wa kĩhoto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩrĩrie wĩ Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgũtũma maũndũ macio moneke. Reke tũhoe.
Ngai munene Ngai mutugi Jehova Ngai nĩ twoka mbere yaku Jehova Ngai mathaa maya ma rũcinĩ Jehova Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũguo gũkoretwo na ithe wiki ĩyo ĩrathirire Jehova Ngai na atuĩkaga gũtũgomithania nyũmba ĩno yaku Jehova Ngai na nĩgetha tũtuĩkaga kũmatha ũthiũ waku Jehova Ngai tũtuĩkaga gũcemania nawe Jehova Ngai gĩikarania na ithe through the service Jehova Ngai tuonekanĩre Jehova Ngai tuĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩko gĩa service no mwathani atithe twarĩkĩria wega Jehova Ngai no tũrĩ gũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ twahera mehia mothe tũngĩkorwo twĩhĩtie Jehova Ngai tũkĩmera mangĩ tũtekũmenya Jehova Ngai wĩtĩkĩra gũtũrekera Jehova Ngai na wĩtĩkĩra gũtũtheria Jehova Ngai na nĩgetha tũtuĩkaga gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai twahoya mwathani twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani twahoya na twĩtĩkia amen. Praise team. Good. Bye.
Baba yetu ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana yetu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni Mungu Baba, tunakupenda Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, adometware mbere ya Ngai ucinde rwega ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unatupenda Baba, ni wewe, unatupenda Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Awamwega na muthiku nitwathengerera giti giaku gia tha rucini rwega tugegucokeria ngatho ni tondu wa uria wi munene, ni tondu wa uria wi mutugi, ni tondu wa uria wi hinya. Ni wega Ngai ni tondu niwe watuheire murugo Jesu Kristo agitukwira Mwathani, na nigetha tutuike magongona mari muoyo magukũrutagira wira muthamaki mwega. Rucini rwega tuoka gukwira wi munene gatũrũme ka Ngai, tuoka gukwira gutiri uri hinya tawe, tuoka gukwira gutiri hotaga tawe, tuoka gukwira igũrũ ria maũndũ mothe ũkoretwo ũrĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe hinya na ũhoti Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria Mũthamaki nĩrĩa watwendire na wendo wa magegania ũgĩtũhe mũrũguo Jesu Kristo agĩtũkwĩra Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke andũ agĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Tũtiroya ũndũ ũcio Mwathani o ũguo tũhũ, ĩndĩ tũroka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũkaru waku, nĩ tondũ wa kũmba igũrũ na thĩ, ona ithe Mwathani nĩwe watũmbire na gĩtũmi gĩaku Mwathani. No igũrũ rĩa mothe Mũthamaki mwega, tũtũũraga twĩhagia, tũkoragwo tũrĩ andũ ehia, na Mwathani tũngiuga rũcinĩ rwega tũtirehia Mwathani, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha tũkĩenda kuohera mehia Mwathani, mehia marĩa tũngĩkorwo Mwathani namo Mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ ũkorete tũgĩteta Mũthamaki wa kĩgongona, nĩ ũkorete Mwathani tũgĩkũnyũrũria Mũthamaki wa Isiraeli, ona nĩ ũkorete Mwathani tũgĩthugunda maũndũ matarĩ mega. Mũthamaki wa Isiraeli, ona ihinda rĩrĩ Mwathani tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, kũrĩ ngoro cia andũ amwe Mwathani ciragũtetia Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. No igũrũ rĩa mothe twanyia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova, tũkĩenda kuoherwo nĩwe, tũkĩenda gũtherio nĩwe Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke magongona marĩ muoyo magũkũrutĩra wĩra rũcinĩ rwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ndungata ciaku ũrehire Mũthamaki, na nĩgetha ciũke ciamũkĩre kumanagia na kũrĩ we Mũthamaki. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene, tũgagũcokeria ngatho nĩ
tondu wa gututheria muthamaki wa Isiraeli tugacokia ngatho ni tondu wa uria utunyitirire mwathani ugatunyitirira ta bururi muthamaki wa Isiraeli ugatutongoria mwathani ona kuri na msukosuko muthamaki wa kigongona nikio turahira nyumba-ini yaku nigetha tukwire ni wega agikorwo mwathani ni ukorete tugigutetia muthamaki ugakora tugicaya muthamaki ni tondu wa maundu maria mari kuo Ngai twahoya kuoharwa niwe mwathani ni tondu twiraga ati gutiri undu kumaga na thutha muthamaki wa kigongona gutiri undu wekekaga we utoi muthamaki wa kigongona uratwira thiini wa Thaburi 139 ati mwathani kiugo giothe kiumaga kanua-ini ka mundu muthamaki ni ukoragwo kiuhe mwathani ni ukoragwo methugunda maitu mohe mwathani ona ni ukoragwo kimenya tugiikara thi ona tugiukira muthamaki wa kigongona nikio turakunengera bururi witu mwathani moko-ini maku Ngai ni tondu tutingihota utariho muthamaki mwega tutingihota mwathani guthie na mbere mwathani utoereire mwathani ukaweke intervention yaku muthamaki wa kigongona ni wega mwathani ni au tukinyete muthamaki wa Isiraeli ni wega muthamaki ni tondu wa haria mwathani uratutwara ni tweregereire mwathani no gutwikira maundu manene kurabatara kiugo kimwe kuma kanua-ini gaku mwathani na nigetha bururi witu urugame muthamaki wa kigongona na nigetha bururi witu thie na mbere muthamaki wa kigongona ni turaregana na magongona mothe maria mangikorwo marugamitio mwathani makuharagania bururi witu rucini rwega Ngai nimo turokirira riu thiini wa ritwa ria Jesu tutire na hinya mwathani ona tutire na ugi mwathani ende wona woka mwathani ni ugutongoria atongoria itu mwathani twanathoma thiini wa maandiko maku Ngai wanaheja ndungata ciaku mwathani cikanyiha mwathani ona ingi mwathani watuma ithie na maru muthamaki ni tondu wa uria ikwihitie ta Nebukadnezaru muthamaki wa kigongona rucini rwega mwathani twakunengera ministry yothe mwathani ile thiini wa bururi mwathani tugakunengera aria matutongoragia atongoria itu mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai ngoro ciao mwathani ni ucio otoguo atwira thiini wa Thaburi Ngai ati niwe mageka oru ona mageka wega Ngai ni twahera mehia mao Ngai agikorwo ithuĩ ta wanaici nĩ ithuĩ twĩtĩtie kĩgongona kĩega tukaga gwathĩkĩra uge waku Ngai tukaga gwĩka kũringana na meciria maku Ngai nĩ twahera thĩinĩ wa kĩgongona gĩa karatina mwathani na nĩgetha tũiguĩre tha mũthamaki wa kĩgongona na nĩgetha bũrũri witũ ndũkanaitwo thakame gatũrũme ka Ngai twaneana acio twathurire moko-ini maku Ngai tukaneana president mwathani moko-ini maku kĩgongona kĩega mũrĩithie no mũtungatĩre Ngai mũhe ngoro njororo ta nyama mũthamaki wa kĩgongona ndukanareke mwathani arũgame na rũhia tũnyarire ende mwathani reke arũgame na maandĩko maku Ngai nĩ tondũ ũratwĩra mwathani twarũgama na maandĩko maku Jehova atĩ no tũgũtoria mũthamaki mwega kĩmaririkane mwathani rĩu marĩ kũu mwathani kware mũthamaki wa kĩgongona ĩtĩkĩra kũmarĩithia kũmatongoria ona kũmeka wega tukaririkana ona mũnini wake mwathani tukamũneana moko-ini maku ihinda rĩrĩ iritũ mwathani ũratwĩrire mĩrigo ĩrĩa mĩritũ tũkũneage mwathani ĩtĩkĩra ngoro yake mwathani ĩkũnengere mĩrigo ĩyo mũritũhĩire tũgakũnengera mbunge itũ mwathani ithe witũ nĩ tũrahera mehia angĩkorwo nĩ kũhĩtia twahĩtirie mwathani tũgĩthura mbunge acio marĩ kũu mwathani twakũnengera o mwathani Jehova we surrender unto your able heart, O King of glory. We surrender the parliament, we surrender the senate, we surrender the counties, O King of glory. We surrender the members of the counties of King of glory. Matikanaro gamemeona mwathani ende
hende mona hinya waku Ngai matikanarũgame metũgĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mũthamaki mwega manyitĩrĩre Mwathani meke wega no matongorie ihinda rĩrĩothe Mwathani tukaririkana bũrũri witũ wothe Mwathani the 47 counties mũthamaki mwega. We surrender all the governors unto your able heart, O King of glory. Tuamaneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũmarĩithie na ũmatungatĩre Ngai. Ndũkanareke Mwathani ũmwe akerũgamia ĩndĩ Mwathani akũrutĩre wĩra. Maririkanie Mwathani atĩ they will be accountable of the work ũrĩa mararuta rũcinĩ rwega. Nĩmagacokia ciũria nĩmagacokia Mwathani atĩ nĩũkamoria hĩndĩ ĩrĩa wamaneire andũ aku Mwathani mamatongorie magwĩkĩire aca Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtongoria ĩtĩkĩra gũtũrĩithia Mwathani nĩ wega gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ nĩũtũhete igongona mwanya mwanya Mwathani na makĩria ũgatũhe kĩgongona gĩkĩ kĩa Presbyterian Mwathani na nĩgetha tũke Mwathani tũgũcokagĩrie ngatho kuo Mwathani. We surrender the leaders of the church to your able heart, O King of glory. Tuamaneana moko-inĩ maku Ngai ũmarĩithie na ũmatongorie Mwathani. Reke oko waku mũtheru amatongoragie na amarĩithagie Mwathani. Reke amagaidage Mwathani ũrĩa megũtongoria kanitha mũthamaki wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra kuma head office. Okinya gũkũ kũnini Mwathani the parishes, O King of glory. Na makĩria Mwathani tũkaneana parish ya Karatina moko-inĩ maku Ngai. Tweneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ tũtingĩhota ũtarĩ ho Mwathani. Tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe Mwathani. Tũtingĩhota gwĩka maũndũ tũtarĩ nawe Mwathani. Ririkana atongoria aitũ Mwathani. Ririkana reverend witũ Mwathani o kũrĩa arĩ Mwathani. Mũrĩithia no mũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ririkana elders, deacons na atongoria ikundi Mwathani. Magĩthiĩ na mbere na gũtongoria kanitha waku Mwathani. Reke maũtongoragie Mwathani menyihĩtie na merekereirie kũrĩ we Mwathani. Maririkanie Mwathani atĩ no wĩra ũmahete mũthamaki makũrutĩre Mwathani. May they surrender to your able heart, O King of glory na nĩgetha wĩra ũmahũthĩre mũthamaki mwega. Tukamaneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũmarĩithie na ũmatungatĩre. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ Karatina Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa members arĩa ũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Onao twamaneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũmarĩithie na ũmatungatĩre mũthamaki mwega. Ndũkanareke mbũri ona ĩmwe yũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gatuĩka ya kũũra Mwathani. Reke Mwathani tũrũmagĩrĩre kĩrĩa Mwathani we watwĩra Mwathani. Tũkahingagia na tũgekaga kũringana na kiugo gĩaku Ngai. Na rĩu mũthamaki mwega nĩtũrathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha twĩnyihĩtie rũcinĩ rwega. Tũkĩneana mũheani wa kiugo Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũhe ciugo ingĩ Mwathani tiria anaria mũthamaki wa kĩgongona. Mũhe ciugo ciganaine na Karatina Mwathani. Mũhe ciugo cia kwĩra andũ aku Mwathani na nĩgetha maume ũkombo-inĩ Mwathani. Mũririkane na njĩra nene Mwathani. Mũhe Roho waku mũtheru amũteithie rũcinĩ rwega na nĩgetha atware andũ aku hau mbere Mwathani. Na wona weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Members othe Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku. Ciana citũ cia Sunday school Mwathani. Na iria nini cia ngenge Mwathani othe twamaneana moko-inĩ maku. Marĩithia kiugo-inĩ gĩaku ithuothe Mwathani. Na nĩgetha Karatina ĩgarũrũke. Na nĩgetha Karatina ĩtuĩke njega. Na nĩgetha Karatina ĩrirĩrio nĩ andũ angĩ. Na wona weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ watũigua. O wega-inĩ na ũtugi ũcio wa mũrũgũ Jesũ Kristo mwathi na mũrĩithi witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwohere mehia maitũ. Ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũkũigua tũkĩgocithia Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na church choir tũcokererwo nĩ JPRC. Church choir.
nipite Mwokozi,
Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ JPRC nake Rahab Muthoni eharagĩrie. Kanisa, tusimame kwa wimbo wa taifa. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu, Kenya istahili heshima. Tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Muthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo ng'ombe arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgama na hinya mũngi wa coro, na rũgama kũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro ũkauorera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, nĩigakũnjocererio thĩ-inĩ waku Ngai. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũthiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru, mahotanĩte mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩguo mwahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhingo, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũtane. Ũrĩa marutaga mawĩra matũ, ngũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũgũkagoca Jesũ mũnene wa thayũ. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya
nyatutane thigarisha Jehova utatu mutheru rugama ina inya muhuvi wa shoro arugamite raini nyatutane. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa Rahabu Mũthoni, nayo Humans Guild meharagĩrie. Nĩngũgoca Mwathani na rwĩmbo thomaga kũrĩa Nyamacaki Nyĩrĩ, ndauga njũke ndĩmũcerere ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũgera twamwona Jesũ Mwathani witũ, tũgatũũranagia nake tene ona tene, kũu gũtikagĩa ruo kana kũnyarirwo rĩngĩ, tondũ Jesũ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Haleluya gĩkeno karumbeta kahuo, nyakaiyĩra arĩa atheru tũthiĩ nake matu-inĩ, ngũtũũra njathĩkagĩra uge waku Ngai wakwa, inya rĩrĩa ũgacoka ũnjiĩre ngahurũke. Stefano aiyũrirwo nĩ Roho Mũtheru, ahũrirwo na mahiga agĩkaĩra Mwathani, akĩmwĩra Mwathani, oya Roho wakwa rĩu, ndũkamorie rĩhia rĩrĩ, na rĩkĩo ũguo agĩkoma toro. Haleluya gĩkeno karumbeta kahuo, nyakaiyĩra arĩa atheru tũthiĩ nake matu-inĩ, ngũtũũra njathĩkagĩra uge waku Ngai wakwa, kinya rĩrĩa ũgacoka ũnjiĩre ngahurũke. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, mũndũ wothe ũrĩa ũgeragĩra njĩra-inĩ ciake, nĩarĩonagĩra tugi na wendo wa Mwathani, tondũ guoko kwa Jehova gwĩkoragwo hamwe nake. Haleluya gĩkeno karumbeta kahuo, nyakaiyĩra arĩa atheru tũthiĩ nake matu-inĩ, ngũtũũra njathĩkagĩra uge waku Ngai wakwa, kinya rĩrĩa ũgacoka ũnjiĩre ngahurũke. Ngai Baba ũrogocwo nĩ kĩheo kĩa ũhonokio, ona Roho Mũtheru ta ũrĩa we weranĩire, ningĩ nguo ya ũthingu ĩrĩa Jesũ ahumbire nĩ ũndũ waku mũtharaba-inĩ, Jesũ wakwa kĩhonokia. Haleluya gĩkeno karumbeta kahuo, nyakaiyĩra arĩa atheru tũthiĩ nake matu-inĩ, ngũtũũra njathĩkagĩra uge waku Ngai wakwa, kinya rĩrĩa ũgacoka ũnjiĩre ngahurũke.
ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa Women's Guild nayo praise team meharagĩrie. Ishokirere nereranogia Jaura derigo shane Nemorito here Urikira makinya makwa Nareño neoneri Nokikona porubere Nakohoya ukaida Jaura, jaura Ishokirere nereranogia Jaura, jaura Merigo shane Nemorito here Urikira makinya makwa Nareño neoneri Nongikona Orubere Nakohoya ukahida Majohetie ihigoine Shakiadana ruboko Makeruma makeheta Diko na wega Kabuloko gakwane gadhiru Ninamorera koreno Nokikona orubere Nakohoya ukahida Jaura, jaura Ishokirere nereranogia Jaura, jaura Merigo shane Nemorito here Orekera makinya makwa Nareño neoneri Nongikona orubere Nakohoya ukahida Mehereye moko makwa Na maguru makwa Nakakalia gudona ikekaya Gotirio ketigwa Dirikedo niederona No dumateri Yaiwoderi Nakohoya Jakaneya oderi Jaura, jaura Ishokirere nereranogia Jaura, jaura Merigo shane Nemorito here Orekera makinya makwa Nareño neoneri Nongikona orubere Nakohoya ukahida Itanagwo nagwo Nemerodi weruye Nilona kehuro
chokirere nerera nogia jaura merigo ciane de moritohera morekera makinya makwa na rejo nioteri nonge kona orubere dakuhoya ukahina. Praise team. Majina yote mazuri yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani? Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani? Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wangu. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wangu. Usifiwe, usifiwe, ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako. Usifiwe, usifiwe, ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako.
umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote fanya kuwa baraka ili nami nibariki. Nimekupata na nikaribika, wewe ndio umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka ili nami nibariki. Nimekupata na wewe ndio ndani ya yote. Usifiwe ewe Bwana Mungu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama nuru ya jicho lako. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu. Wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama nuru ya jicho lako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Haleluya! Kanisa tusimame. Haleluya! Haleluya! Oro ya kwani akena, oro ya kwena tuma, oro ya kweka kaigwa wega, nitondo wa muhono kia. Oro ya kwani akena, oro ya kwena tuma, oro ya kweka kaigwa wega, nitondo wa muhono kia. Koro yakwa ina tuma, koro yakwe kaigwa wega, nitondo wa muhono. Koro yakwa ina tuma, koro yakwe kaigwa wega, nitondo wa muhono. Koro yakwa Kenya, koro yakwa ina tuma, koro yakwe kaigwa wega, nitondo wa muhono. Gai wakwa we wa magegania, gai wakwa we wa magegania.
Shikilia hapo. Nipatie some reggae. Give me some reggae. Nataka tukue na muziki professional. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tukue na one last muziki professional. Reggae. Twende. Hoya. Hey. Twende once again, kila mtu. Dance pole. Yes. Najua umezeeka lakini we dance tu. Chezea Yesu tu. Yeye ajali. Whether we ni mzee ama we ni kijana, we mchezee tu. Twende kila mtu. Aya. Wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no mazoa, wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakania, wekaga maodo manene, wekaga maondo matugi, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakania, wekaga maondo manene, wekaga maondo matugi, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakania. Shoke na thutha irema ugano hage igoro itoro hage tatogondu once again iria nene nike wonire Jordan shoke na thutha irema ugano hage igoro itoro hage tatogondu wekaga maondo manene wekaga maondo matugi Once again. Eni nangwa ikiragaki idigidia ona marurume Nemogambo wa kinyoshi yaku wekaga maondo manene wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe kwa Yesu. To appreciate praise team ito. Idale to kuiwa to kenyito geni ne oda Mrs. Moche. Madhani ya hewa washi. Bwana asifiwe. Leta lea kwa ni Elizabeth Gema wa Moche.
Yesu nĩ mwathani na mwonokia wakwa, cindĩrwo wega nĩ ahonoketie, kae thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Kwa mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũigue mwĩ harĩa Ngai ekwendaga mũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgoce Ngai twĩ hamwe tũmũinĩre na tũigue mũgambo wake. Nĩngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũmwĩre Ngai akoragwo arĩ mwega hingo ciothe. Nĩngwenda mweke ũyũ nyite ũgeni, ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame, tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koe hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama. Tuma na mũgeni ũgũtũinĩire wa Nyamacaki, kae athire. Okay. Ndona tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, ndiramwona. Twĩna mũrũ wa ithe witũ wĩ harĩa, nĩ ageithio. Karibu sana Karatina PCA Church. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara, tũgũkũria umĩra mũrango ũyũ wĩyandĩkithie na secretary wa kanitha, hakwĩra harĩa ũrĩtungatagĩrwo. Akorwo na ũmũthĩ wĩ gũkũ, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ũgeithanie kũrĩa ũthomaga. Let's appreciate him. Agĩikara thĩ. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, me mĩciĩ kwao magĩthiĩ na njĩra, ona kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ, maigue nĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũmwe witũ Hezekiel Macharia, ona waigue karibu mũno, ũgĩtwĩrora Mwathani agũtũmire ũtwĩre atungataga district ya Ũtugi. Ngai akũrathime brother. Let's appreciate him. Ngũnyita ũgeni group on duty nĩ JPRC. Thengio nĩ gũtũtongoria wega, ona gũthiĩ na mbere na gũtwĩra tũhunjie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rekei tũmahũre rũhĩ. Arĩa magatũtongoria next Sunday nĩ deacons. District fellowships, district citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema district nao magacemania kwa Florence Kirera, aikaraga Kangosho. Members magacemania harĩa Absa Bank hau nja thaa 10:30 nĩgetha matwarane hamwe. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia, magacemania kwa Mr. and Mrs. Elijah Wambũgũ, aikaraga Blue Valley, thutha wa wabici cia birth and death registration offices thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Charity Maina, aikaraga gĩa Kairũ thaa 11. Mũthenya wa Friday twĩna district ici, twĩna Ebeneza, magacemania kwa Margaret Gĩtonga, aikaraga gĩa Kairũ Nyanja Plot, second floor thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Mĩrĩ Gĩcerũ. Members marari magacemania nja wa 3-in-1 harĩa stage, nĩgetha magatwarana hamwe, magacemania thaa 10:30. District ya Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. District ya Jordan, district ya Baraka, Peniel na Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Susan Mwangi, aikaraga gĩa Kairũ opposite police station, Rahisi Orange Building thaa 11. Matangatho macio mangĩ kuma kũrĩ Tũmũtũmũ School for the Deaf nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na training ya Kenya Sign Language. Korwo nĩ wendaga kũmenya rũthiomi rwa ciĩko, nĩ gũgakorwo na training kuma mweri 19
nginya mweri 21. Charges nacio nĩ 4,000 ũndũ wa borders, na borders igacemania mweri 18 nĩrĩa makareport nĩgetha mathome mweri 19, 20 na 21, macoke mainũke mweri 22 for only 4,000 shillings. Nao arĩa magathiĩ magakorwo marĩ day scholars makarĩha 3,000. Mũthenya wa marorio maregister cukuru during working days kuma thaa 2 nginya thaa 11. Kuma kũrĩ parish youth, ayuthi othe nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na youth prayer night kũrĩa mũciĩ witũ wa Karura PCA Church mũthenya wa 1st November 2024 kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nginya thinacara ya kĩroko. Oho nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na youth training na commissioning mweri 7 December 2024. Nao arĩa mangĩenda gũtuĩka commissioned makorwo marĩ full member, macoke matũme passport photo ya digital, na macoke matũme marĩtwa mao na congregation yao, na marute 300 shillings nĩ ũndũ wa kũheo kandi. Kuma Gacogo Academy, reference nĩ interviews kũrĩa Gacogo Academy. Nĩ mũramenyithia atĩ interviews cia November December holiday nĩ igakorwo kuo, na igakorwo ihana ta ũũ: PP2 learners arĩa mekũjoin grade 1 2025 nĩ magathiĩ mũthenya wa Wednesday mweri 23 October 2024. October ndĩrona ta hĩtũka nĩ mahinda bado nĩ Wednesday nĩ weroka mweri 23 October. All classes interview kuma PP1 nginya grade 8 magathiĩ mũthenya wa Monday mweri 11 o kinya Friday mweri 15 November 2024 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na venue nĩ Gacogo Academy Town School ĩrĩa ĩ hakuhĩ na 777 Hotel. Na arĩa magakorwo magĩthiĩ arutwo magathiĩ na 500 shillings nĩ interview fee, na macoke mathiĩ na writing materials ta pencil, pen, ruler, rubber, rough book na geometrical set. Macoka makerwo atĩ tea and lunch will be provided. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Amen. Kita appreciate our registrar. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongoria nĩ Elder Maina. Mwathani arogocwo, ndirĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Gacerũ, nakorwo rĩtwa rĩathomwo Maina, na Jesũ akahonokia na gekĩra ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ihinda rĩrĩ tũrahoera ciana nĩ ihoya rĩakwa, no ũkorwo o nawe nĩ ũhoyaga Ngai akũrathime na mwana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa gũka o nawe we ũkũrũgama ũhana ta mwarimũ, kanitha ndũkũmenya ihoya rĩaku ũrĩa rĩhana, no Ngai nĩoĩ. No warũgama haha kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ egũkũhingĩria ihoya rĩaku. Na nĩ ngwenda tũkiumĩra tũine rwĩmbo rũrũ,
nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ aceraga gũkũ thĩ no rĩa etaga twana rũrũ-inĩ rwake ngerira korwo na niĩ ndarĩ ho ndakena korwo nĩanjigĩrĩire guoko hĩndĩ ĩrĩa aceraga gũkũ thĩ kana nyone ũthiũ wake rĩrĩa oigaga reke twana tũtũ tũkegwa. O rĩngĩ tũtanambĩrĩria kũhoya nĩ wega kanitha tũhote kũmenya hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmatha Mwathani. Ndauga ũndũ wa mbere ũngĩkorwo nĩ ũrĩ na ihoya rĩa mwana. Ũndũ wa kerĩ no ũkorwo nawe nĩ wonaga andũ makiumĩra kũhoerwo rĩrĩa mararuta tithe no kona ndũrĩ ũrakinyanĩra kuona tithe ya kũhotha onawe ũkaga hamwe nacio. Ngai ũrĩa wũiguaga mahoya tũkĩhoya tũrĩ hitho-inĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nake nĩagakũhe. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa muona twĩna mohiki gũkũ kanitha-inĩ onawe ũkaga no kera Ngai nĩ ngwenda ũndathime ona niĩ mũthenya ũmwe ngekora ngĩrathimirwo kĩhiko gĩakwa. Rekei tũmenyage ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũhoya ihoya rĩgũkinya na rĩkũiguo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho tũkenete ma ona tũkaigua gĩkeno gitũ no tũremwo nĩ gũkĩaria nĩ ũndũ wa wega waku no tugi ũrĩa Ngai ũtũkinyagĩria. Rĩrĩa Mwathani tuona ũtũrathimĩte na ngerenwa ya ciana ici Mwathani irũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku tũkauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci nĩ tondũ nĩ tũĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ Mwathani ona kana gwĩka wega nĩgetha Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩrio ũũ. Baba nĩ tha ciaku ũrekete ituĩke cia gũtũkinyĩra na nĩgetha Baba twĩgwatĩre kĩheo kĩega na kĩa goro. Rĩu Mwathani tũrakĩneana moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre gũgĩtungatĩra kũmamenyerera ona kũmagitĩra nĩgetha ũru oro wothe ũngĩkorwo ũgĩthagathagwo nĩ ngoma wage kũmakinyĩra. Twahoya twĩnyihĩtie Mwathani ciana ici Mwathani Ngai wĩtĩkĩre ũciamũranie na ciana iria ingĩ ici Mwathani Ngai ũreke itũre irĩ cia kũgitĩrwo nĩwe na irĩ cia rũru rwaku Mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ anini twahoya magitĩrwo nĩwe nĩgetha nginya ũkũrũ-inĩ wao makaumbũra atĩ nĩ makuonete wĩ hamwe nao ona ũtũranĩtie nao matukũ me mothe. Na waciari ao Mwathani no tũrametĩria kĩrathimo gĩaku tũrore Ngai wao rĩrĩa mathiĩ kũmatha nĩgetha methere ciana ici. Twakũhoya ndũkanareke mainũke ciondo ciao itaiyũrĩrĩire. Reke Mwathani makonaga indo cia kũrera ciana ici nĩgetha makegwatĩra kĩrathimo kumana kũrĩ we. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa arutani aikĩro ciothe arĩa ũheanĩte arĩa mararuta ciana ici Mwathani ona ono twametĩria kĩrathimo gĩaku tũkametĩria ũũgĩ wa mwanya nĩgetha Mwathani Ngai ũmonekanĩre
kiria giothe maritumuraga tunua twao makiruta ciana ici Mwathani reke gikoragwo kiumanite na kuriwe naguo ruta ni muru Mwathani urwaga gukinyira ciana ici Jesu reke o uria wagiriire uture wonekanaga ni tondu we wi Ngai tura uri Ngai wao mahinda-ini me mothe tura uri riuriro riao Mwathani na ndukanareke mahithukirwo ni Shaitani ori kanari mature magiteirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Murara thime ciana na muthie thiini wa church school. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire na rĩrĩ thoma rĩa mbere rĩ kuma Isaia 9 kuma 6 nginya 7 na tũgũthomerwo nĩ Beatrice Jerry. Rĩa kerĩ narĩo rĩ kuma John 14 verse 25 to 27 na tũgũthomerwo nĩ Virginia Mũnene. Mwathani agocwo kanitha njĩtagwo Beatrice Jerry na ndĩ mũhonoku nĩ tũtwaranĩte na Mwathani o wega. Ndĩrathoma Isaia 9 kuma mũhari wa 7 wa 6 nginya wa 7 na namba cia gũtara cia magũrũ-inĩ nĩ 824. Isaia 9 kuma 6 nginya 7. Nĩko nĩmonete no tũtonane hamwe nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania Mũrungu mwene hinya ithe wa andũ wa tene na tene mũnene wa thayũ. 7 nĩguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩneanehaga ona thayũ-rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi kana wehere ũthamaki-inĩ wake nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega na ũtũre ũtuĩrĩirwo nĩ cira wa kĩhoto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩriei nĩ wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Injili iendelee. Mwathani agocwo kanitha marĩtwa no Virginia Njoki wa Mũnene na makĩria ma ũguo nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia tũrathoma Johana 14 kwambĩrĩria 25 nginya 27 no tũtwarane hamwe. Maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ ona inyuĩ no rĩrĩ mũteithia o ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩtwa rĩakwa we akamũruta maũndũ mothe na mũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe. 27 Thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, tiguo ndamũhe. Mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Mwathani agocwo.
Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũngama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo ndio thamani Yesu wangu, ndio thamani Yesu wangu. Ndio dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu. Mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari njema la yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema roho yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu malaona raha yangu, ananilete malaika, wananilinda naokoka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa uja kwangu, usiku kucha una nuru, Mwokozi wangu mimi huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. alina mali anitwaa, Mala na Mola anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mala. Habari njema yangu, Yesu Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Athani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yona rĩu no mwega na nĩagĩrĩire. Nĩngwenda ũgeithia andũ erĩ kana atatũ acio mũrigainio mere thayũ. Thayũ. Ndinauga mũine. Coke warĩkia ũguo wĩtĩkĩre gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nawe na ũhorere. Njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. No athiĩte na mbere na gwĩkĩra ngoro yakwa hinya, na ngatua itua rĩa kũũrĩra harĩ we, arĩa gũtũũra ndĩmwĩrĩgĩrĩire. Iwe nawe wĩrĩgĩrĩire ũ? Atĩ o we nũ?
mugwete na maritwa make agakena otoguo register augire yo umwe wa congregation ino andungataga kuu augire gwetagwo utugi na nĩ kũrĩ utugi mũingĩ. Amen. Guguo we ũtarĩ district we wambĩrĩre na kũu utugi wambe ũheo utugi na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wacio matũthomera na matũthomera wega, na nĩ ngwenda na njĩra ĩrĩa Mwathani agũtũ guide tũigue kiugo. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku, wega waku ona ũtugi waku. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka nyũmba yaku, na thutha wa gũka Mwathani nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku. Twakũnengera ngoro citũ na matũ maitũ mahingũke wega nĩgetha tũigue mũgambo waku, nacio ngoro citũ ciamũkĩre kiugo gĩaku na gĩtuĩke gĩa gũciara matunda mangĩgũkenia na makũgocithie. Niĩ no kwĩneana ndĩreneana harĩ we nĩgetha ũhũthĩre na coro waku Mwathani nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku o kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Gĩtũrathime no twĩke wega o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Njuge ndĩ mũthuri na nĩ ndĩ mũtimia na ciana na nĩ magũgĩũkĩte thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ na ndamamenyithania, no nĩ magĩcokire mathiĩ ũtungata ũngĩ na makĩrĩ o wega na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda twarĩrĩrie kana tũigue kiugo kĩrĩa tũreta theme ya Christ the Prince of Peace. Ati Kristo mũthamaki wa thayũ kana mũnene wa thayũ. Na mahinda marĩa tũraria ũhoro wa thayũ no wega ta ũrĩa arutani mathomithagia. Arutani marĩ gũkũ, arutani matikĩoe guoko igũrũ matũgeithie. Nĩ nyendete arutani tondũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũritũ na nĩ mwega, magacoka magatura andũ, mũndũ ũtoĩ ũndũ akarũgama na agatuĩka mũndũ ũĩke. Guo Ngai arathime arutani othe. Makĩambĩrĩria topic nĩ mambagĩrĩria na explain kana kũheana definition. A definition ya peace kũringana na dictionary citũ ĩrauga it is freedom from disturbance, a state or a period in which there is no war or war has ended. Ihinda rĩrĩa rĩrĩ na ũhoreru, gũtarĩ mbara kana ihinda rĩrĩa mbara ĩrĩkĩtie gũthira. Ĩyo nĩyo thayũ kũringana na dictionary. No kũringana na kĩrĩkanĩro rĩ, kĩrauga thayũ and peace, it is a state of being in right relationship with God and fellow brethren. Atĩ nĩ ihinda rĩu kana ũguo ũndũ ũcio wa gũkorwo ũrĩ na ngwatanĩro njega na Ngai na andũ arĩa mũikaranagia nao kana athiritũ arĩa angĩ. Bwana apewe sifa. Ũguo nĩguo thayũ Biblia ĩrauga. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ a state of completeness, soundness, well-being na calmness. Atĩ ihinda rĩa kũihũrĩrĩrwo nĩ wega, ihinda rĩa gũkorwo maũndũ marũngĩrĩire ona kũrĩ na ũhoreru. Mwathani agocwo. Itarora ũcio ũngĩ ũmũrie, we kwaku kwĩna ũhoreru? We wĩ mũihũrĩrĩre nĩ thayũ? Na no harĩa acoka ĩgatwĩrwo atĩrĩrĩ, it is a state of spiritual harmony brought by an individual's restoration with God. Atĩ nĩ kaũndũ ka kĩroho hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ihinda rĩa gũcokererio ngwatanĩro yaku na Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuguo ikare ũkĩmenyaga kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũraihĩrĩirie Ngai ũkaiguaga ta ũtarĩ na thayũ. No hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ihinda rĩa gũcokererio harĩ Mwathani, ngwatanĩro yaku ĩkagĩa na hinya, nĩ kũgĩaga thayũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtendete thayũ. Kana nĩ kũrĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtendete hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kwega. Na no kĩo rĩmwe wageithio mũndũ nĩaugaga kwĩna thayũ. Nĩkĩo ndamwĩra mũgeithanie ngeithi cia thayũ, nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ mahinda maritũ tũragerera ona tũtingĩhota kwĩgerereka kũkĩmenya kana thayũ ũtariĩ atĩa. Na thĩinĩ wa Bible kũrĩ na thayũ kana peace mĩthemba ĩtatũ kana maũndũ matatũ
thayo uria uri thiini wa Bible. Na mbere ni kindu gitagwo spiritual peace, thayo waku na Ngai. Ucio niguo thayo wa kiroho. Na thayo ucio ungi naguo witagwo relational peace kana relationship. Ukauga atiriri, peace with others. Thayo waku na andu aria angi, thayo waku na ashirika aria angi, thayo waku na andu aria muikaranagia nao kana endwa aku, family yaku aria mwitanitio nao. Naguo thayo wa gatatu ni emotional peace. Uyu ni peace within ourselves, thayo witu ithui ene, thayo wa ngoro yaku. Hindi ria urarugama ukaruta uira ukauga ati ngoro yakwa ina thayo, thayo ucio ndukite o uguo ni gukorwo ati you are emotionally peaceful. Amen. Na kuguo muthenya wa umuthi iyo niyo topic ya turaria, na ni twathomerwo thiini wa ibuku riu ria Isaia. Niho twaruta ati kana gaka karathirwo gaga guciarwo kari na ritwa riretwo muthamaki wake wa thayo. Gwera tucoke na thutha hanini mahinda ma ibuku-ini ria kiambiriria 3 ikauga ati ni haria Ngai arekirie kumba muthuri na mutimia na akimaiga thiini wa mugunda wa Eden, akimarathima na akimahe wiyathi wa kurura kuu, kurora indo ciake, guikaraga makenete, guikaraga makirithagia indo ciao, ona magicietaga na maritwa mari na ngwataniro hamwe na Ngai. Mwathani agocwo. Na kiugo ikauga ati ona Ngai ni aikaraga, agaikaraga akimaceragira kaingi, akamakora kuu makaria na makagia na ngwataniro njega. No gatagati-ini ka ngwataniro iyo ni hagiire na ihinda riria Adamu na mutimia wake matuikire agucamania na mucukani, na mucukani akihanda mbeu ya mehia. Hindi ria giire na ihinda ria kuhenereria mutimia, makiria itunda ria muti uria makanitio, na kuhitukira kuria itunda riu mehia makiingira thiini wa va. Ni turatwarana. Na kuguo riria mehia maingirire, Ngai akirakara na hakigia njatukano itu ithui na Ngai. Na hindi iyo nirio thayo uria Ngai atuhete kana ahete kapo yo ya mbere watuikire wa guthingithio kana wa kugayukanio kuhitukira mehia macio. Na kuguo kumagia hindi iyo gugituika mundu agutura ahana tari kihitahitano-ini ya kumatha thayo nigetha ngwataniro yake na Ngai ituike ya gucokererio. Mwathani agocwo. Na tondu na ithui turi ruruka rwa Adamu na Eve, igituika ona ithui turi koragwo turi o ehia, o mehia macio maheirio hindi iyo kuhitukira kwa gwathikira kiugo kia Ngai. Na kuguo no muthi tuikarite haha, ona uguo turi athaka, turi smart, tumenya turi okay, turi o ehia. Na kuguo ni undu wa tha cia Ngai kuhitukira giko kiu giekikire thiini wa kiambiriria 3, Ngai akigia na tha ciake na akiona kwagiriire ake kiama giake kana undu wake wa gucokereria ngwataniro iria yariho gatagati gake na Adam na Eve. Na nikio turona thiini wa miaka mingi, miaka magana maingi mahituka, arariria ndungata yake igwitwo Isaia, akamituma na akamira atiriri ni uguthie wire ciana cia Israeli atiriri ni guguciarwo kana, ati ni guguciarwo ki, na kana kau gagakirwo ni gakaheo maritwa macio twathoma, maritwa mathaka, na ritwa rimwe riako ni uguo twauga muthamaki wa thayo. Niki nigetha riri oka ari muthamaki wa thayo, oke ari wa gucokereria ngwataniro iria yariho between God and man, between God and his creation. Na nikio kiraniro kiu kiratuika kiri na uritu muno ni tondu
Jesu agĩũka aroka arĩ mũthamaki to wa gũcokereria thayũ ũrĩa twethaga gũkũ thĩ, nĩ wa gũcokereria thayũ o ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, na thayũ wa tene na tene. Mwathani agocwo. Na kuguo hĩndĩ ĩrĩa tũratũra ona matukũ marĩa tũrĩ thaa ici nĩ tũkoragwo tũkĩmatha thayũ na njĩra nyingĩ mũno. Tũkoragwo tũkĩgera kana tũgĩka maũndũ ma kũgeria gwetha thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, no gũtirĩ thayũ ũngĩoneka ũhana ta ũrĩa gakenge gaka karoka gũtũhe karĩ mũthamaki wa thayũ. Bwana apewe sifa. Na no kĩo ũraigua akĩarĩria arutwo ake thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Johana, akamera thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra, na thayũ ũyũ ndũhana ta ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ. Bwana apewe sifa. Kuguo kũrĩ na thayũ wa gũkũ thĩ na kũrĩ na thayũ wa tene na tene. Ĩra ũcio ũngĩ, thayũ wa tene na tene. Thayũ wa tene na tene. Na kuguo rĩ, nĩ tũgwĩtĩkanĩria ithuothe atĩ mahinda marĩa tũratũra kana thĩ ĩno tũratũra ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno, ĩrĩ na mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, moritũ maingĩ tũrahĩtũkĩra, ngucanio ona mĩnyarirĩko ĩrĩa ĩimaga andũ thayũ, ĩrĩa ĩtũmaga thayũ ũtuĩke kĩndũ gĩa gwethwo na njĩra nene mũno. No rĩrĩ, hakĩrĩ na kĩĩranĩro kĩu tũrerwo nĩ Mwathani atĩ mahinda maya twerekeire gũthiĩ gũcerehekea ihinda rĩa gũciarwo gwa gakenge gaka, nĩko karatũrehera thayũ wa tene na tene, thayũ ũtangĩgerekanio na thayũ ũrĩa wothagwo gũkũ thĩ, thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Bwana apewe sifa. Na kuguo rĩ, gakenge gagĩciarwo rĩ, na tondũ kĩĩranĩro kĩrĩ ho rĩ, no wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, Jesu aretwo mũthamaki wa thayũ nĩkĩ? Ta wĩyũrie aretwo mũthamaki wa thayũ nĩkĩ na marĩtwa macio mangĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwĩyũria, na nĩ ngũmũhe maũndũ maigana ũna marĩa maratũma Jesu atuĩke nĩwe mũthamaki wa thayũ. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ he is our peace offering, atĩ nĩwe igongona ritũ rĩa horohio. Nĩguo mũhunjia gũtukaga nĩ igongona rĩake rĩa kũhorohia. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu eheanire mũtharaba-inĩ, ambwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, ambirwo nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a kwĩgwatĩra thayũ wa tene na tene. Mwathani agocwo. Na kũhĩtũkĩra igongona rĩu agĩtũgũra, agĩtũcokanĩria ngwatanĩro-inĩ ĩyo yorĩte na Mwathani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii nĩ ũkuona atĩ Aisiraeli hĩndĩ ĩyo ya matukũ ma tene, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe magĩaga na ũhoro wa kũũranwo na Ngai, kũhĩtũkĩra mehia, kũhĩtũkĩra rĩngĩ ngucanio, gũtirĩ hĩndĩ matagĩaga na hĩndĩ ya gũtwara igongona rĩa kũhorohia kana rĩa gũcokereria thayũ kũrĩ Mwathani. No rĩrĩa Kristo atuĩka wa gũka, okaga rita rĩmwe akĩheana igongona rĩmwe rĩiganu, na thayũ witũ ũgĩcokererio. Mwathani agocwo. Igongona rĩmwe na ngwatanĩro itũ ĩgĩcoka, tũgĩtuĩka a kuohithanio na Ngai. Na kuguo hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kwamũkĩra na kũiyũkia igongona rĩa mũtharaba ũrĩa, tũkaririkana igongona rĩu arutire na tũkenyitithania narĩo, thayũ witũ ũgatuĩka wa gũtũcokerera. Praise be to God. Igongona rĩa horohio. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, he is the only way to have peace with God. Atĩ kũhĩtũkĩra mũthamaki ũcio wa thayũ noyo njĩra ĩrĩa yũĩkaine na ĩrĩa gũtũra yũĩkaine ya thayũ witũ gũcokanwo harĩ Mwathani. Nĩ tondũ akuire nĩ ũndũ witũ na nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũhoro wa gwĩtĩkia na kwĩyohithania na igongona rĩu, tũtuĩkaga a gũcokererio thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya Ngai ĩrĩa yarĩ ho kĩambĩrĩria, na tũgatuĩka ciana cia Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ rĩ,
Nĩ ũretĩkĩra kana nĩ ũreyũria kana nĩ wĩheanaga nĩgetha ũtuĩke wa gũcokererio kũrĩ ngwatanĩro yaku na Ngai? Nĩ wĩyũragia ũguo? Nĩ ũreyũria ũguo? Hihi no ũkorwo nĩ ũranĩtwo na Mwathani nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yaku kana mĩĩkĩre yaku ya maũndũ ũkoranwo na Ngai. Igongona rĩu rĩa mũtharaba rĩokire kũhĩtũkĩra Kristo arĩ we njĩra ĩrĩa tu yo yũĩkaine na ĩgũtũra yũĩkaine ya gũtũcokereria harĩ Mwathani. Akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũtheri na nĩ niĩ muoyo. No we njĩra. Cokereria njĩra ya Kristo. Cokereria makinya maku kũrĩ njĩra ya Mwathani nĩgetha ũcokanwo ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya tene na tene. He is the only way. No we njĩra. No njĩra iria tũrona thikũ ici nĩ nyingĩ na ironeka ta ingĩtũtwara kũrĩa twagĩrĩire. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mũthamaki wa thayũ oka arĩ we njĩra ĩrĩa ya ma na njĩra ĩrĩa ya tene na tene. Na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, etagwo mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ na ithuĩ ciana ciake, hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka ciana ciake, nĩ atũhotithagia gũtuĩka aramati a thayũ. Bwana apewe sifa. He enables us to become peacemakers. Na thĩinĩ wa kiugo kĩa Mathayo 5:9, Jesũ we mwene akauga kũrathimwo nĩ arĩa mathingataga thayũ. Atĩ kuguo agatwĩra nĩ arĩtũhotithagia gũtuĩka aramati na athingati a thayũ. We nĩ ũrathingata thayũ? Thayũ ũrĩa ũrathingata ũtongoretio nũ? Hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kwĩheana kana gũcokererio thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩ tũtuĩkaga a kwendeka harĩ Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kwendeka, ona ithuĩ enyewe tũkahota kwĩyenda. Na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kwĩyenda, ona ũcio ũngĩ no ũhote kũmwenda. Amen. In English we say that you cannot give what you don't have. Nĩguo ndũngĩhota kũheana kĩrĩa we ũtarĩ. Na kuguo ndũngĩhota, ngoro yaku ndĩngĩhota kwendana, ndĩngĩhota kũheana thayũ angĩkorwo we thayũ ũcio ndũrĩ naguo thĩinĩ waku. Na nĩkĩo Kristo aroka agetwo mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ nĩ aratũhotithia ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ tũraramata na tũgathingata thayũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 34:14 rauga tũtigane na mehia na tũtuĩke a gũthingata thayũ na maũndũ marĩa mega. Bwana apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrotuĩka andũ a gũthingata na kũramata thayũ tũtongoretio nĩ Kristo. Tũtongoretio nĩ Kristo. Aicoka tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, aratuĩka mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ atũcenjagia na agatũruta kuma mahinya-inĩ ma mehia. He transforms us and delivers from the power of sin. Ithuothe tũrĩ ehia. Nĩ tondũ kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Roma 3:23 at all of us have sinned and fall short of the glory of God. Atĩ ithuothe tũrĩ ehia na nĩ tũnyihanyihagĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Kuguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ we nĩwe mũtheru kana nĩ mwega mũno. Ithuothe tũrĩ ehia. Na kuguo Jesũ Kristo agĩũka ta mũthamaki wa thayũ, aroka nĩgetha acenjie thĩinĩ witũ kana ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ witũ wa mehia na atũrute thĩinĩ wa mahinya ma mehia. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka gũcenjio nĩ Kristo, nĩ tũheagwo ũtugi mũingĩ wa kũhota gũtoria mehia na mbara ciothe cia gũkũ thĩ. Mwathani aheo goci. We are given the grace to overcome the power of sin. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kũrutwo kombo-inĩ wa mehia, nĩ twĩkĩragwo hinya wa kwenda Ngai na wa gũtuĩka aramati a thayũ. Praise be to God. That when we overcome the bondage of sin, we become empowered to love God and to ultimately have the peace that we seek.
wiheane kuri Ngai. Ngai ucio nĩoĩ gũcenjia. Na ngũheanaga thĩinĩ wa Gĩthũngũ ngauga ũngĩenda kuona hinya wake wa gũcenjia arĩ mũthamaki wa thayũ, cũthĩrĩria ndungata gwĩtwo Paul. Atanacenjio nĩ Kristo, arĩ mũndũ arĩ mũũru mũno, arĩ mũndũ mũnyariri, nĩwe warĩ mũũragani na wa gũthĩnia arĩa marĩ etĩkia mahinda-inĩ macio. No hĩndĩ ĩrĩa agĩire na gũcemania na Jesũ, mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka kururĩra hau, no mũhaka wĩke atĩa? We ũracemania na hinya wa Jesũ ũkeyũmia ũkauga ndigũcenjia, wole wako no mũhaka ũrĩcenjia. Mwathani agocwo. Ndũĩ kũrĩa Kristiano makoragwo mahana ta andũ arĩa marĩ ngari, ndiũĩ kana wanekorwo ũgĩtwarithia ngari ũriganĩirwo nĩ kũruta handbrake. Ĩno ũiguaga ngari ĩyo nĩ ĩrathiĩ, no harĩ ũndũ ĩrakururũka ũkaigua ndĩrarĩkia wega. Kũrĩa Kristiano mahana ũguo, atĩ ona thengia ya gũcemania na Kristo makamenya wega wa Ngai na makaiyũrĩrĩrwo nĩguo, mathiaga makururũkĩte ta marĩ na handbrake yake ya mehia. Mwathani agocwo. Ta wĩyũrie kana we wĩna handbrake ya mehia. Wĩra ũcio ũngĩ, rekereria handbrake, tũthiĩ rũgendo na Kristo. Bwana apewe sifa. Nĩ acenjagia. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ kamuhari ga ithano, mũrango wa ithano kamuhari ga 17 kauga, behold, if anyone is in Christ, the old is gone and the new has come. Ati arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo, ũndũ ũcio wa tene nĩ weheraga na makagĩa na kwerũhĩrio mũtũrĩre. Bwana apewe sifa. We ũrĩ hau ũrenda kwerũhĩrio mũtũrĩre, thiri ya kwerũhĩrio mũtũrĩre nĩ gũikara harĩ kĩ? Kristo mũthamaki wa thayũ. Nĩkĩ aretwo mũthamaki wa thayũ? Oka acenjagia maũndũ makagĩrĩra. Ndiũĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gũcenjerio, ndiũĩ nĩ horeta Kristo ũkamwĩra Mwathani haha ũkaũnjenjerie. He transforms and delivers from the power of sin. Ithuothe tũrĩ ehia, na nĩkĩo kiuga thĩinĩ wa Nikane Johana wa mbere kana wa kerĩ atĩ we have all sinned. Tungiuga tũrĩ ehia nĩ kwĩhenia twĩkĩte atĩa? Nĩ kwĩhenia tũrehenia na tũtirĩ na ũma thĩinĩ witũ. Kwoguo thuthuria ngoro yaku, waigua wĩ mũnyite mĩgwate ya mehia na maũndũ mathĩ, wĩrekereria handbrake na wĩneane kũrĩ Mwathani. Praise be to God. No ũndũ wa gatano nĩ atĩrĩrĩ, aratuĩka mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ niwe mwarĩrĩria witũ kana our mediator. Niwe ũingagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, agoka agatũcirĩrĩra na agatũhotanĩra. Praise be to God. Ngemũrĩkia gũkona kana kau nĩ gathaka, kanyite wega mamu gatikagwe, nĩgetha kanitha rĩu mahote gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Ati he is our mediator. Timotheo wa mbere mũrango wa 2:5 nĩguo Timotheo arerwo Christ our mediator. Ugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Gĩthũngũ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe haratuĩka nĩ harabatara mediation, hatikoragwo harĩ handũ hatheke. Amen. We ũrĩ wetwo kũndũ ũgatuithanie cira kũndũ kũrathekwo, ũrĩ wekora handũ ta hau. Kugu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ handũ harenda gũcirĩrĩrwo kana harenda gũtuithanio cira, ndũtuithanagio handũ maraiguana, hatuithanagio handũ harĩ na ngucanio kanjũkanĩrĩro. Na nĩho Kristo arokĩra arĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa agĩa na ihinda rĩa kũingĩrĩra ũndũ ũcio, ũtũrĩte ũkũnyitĩte kana ũtũrĩte ũnyitĩte nyũmba yaku, aingĩra na thayũ wake, maũndũ makagĩrĩra. Jesu arĩho maũndũ mathia atĩ maikaraga wega. Jesu arĩho maũndũ maikaraga wega, ate kũhingie.
nĩ wega ona ũkĩinaga ũguo wĩyũrie kana maku magĩte gũthiĩ wega kana gũikara wega, tondũ ndarĩ kĩ, wethe njĩra ĩrĩa njega na nĩyo Kristo, maũndũ macokerere, oke aingĩrĩre na mediate thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na to kũ-mediate, he also intercedes for us, nĩ atũhoyagĩra. Nĩkĩo arutwo ake, ũndũ wothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, Ngai no arĩhingagia. Amen. Nĩ tũtuĩke a kũhoya kũhĩtũkĩra Kristo, nĩ tondũ nĩ aratwĩra ũrĩa wothe mũkahoya thĩinĩ wakwa, mwĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ũrĩtuĩkaga wa kũhingio. Ndungata cia Ngai, nĩ mawega marĩkũ kana nĩ ũteithio ũrĩkũ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa Kristo atuĩka mũthamaki witũ wa thayũ? How do we benefit having Christ as the Prince of Peace in our life, mũtũrĩre-inĩ witũ? Tũteithĩkaga atĩa? Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ atũheaga thayũ, inner peace. Inner peace. Tauga thayũ. No hutie ngoro yaku ũigue ka ĩna thayũ. Ndũkahae kugaga ũrĩ haha ũkĩruta ũira ũkauga ngoro yakwa ĩna thayũ. Na kũu no marebe marahũra. Mwathani agocwo. Atĩ Kristo rĩrĩa twagĩa nake thĩinĩ witũ, okaga agatũhe thayũ ũkĩrĩrĩirie kinya maũndũ marĩa matũrigicĩirie, kinya maũndũ marĩa maratũgetera hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. His peace transcends even our circumstances. Na maũndũ nĩ maingĩ marĩa marainamia ngoro citũ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa marathingithia akristiano matukũ marĩa tũrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Kristo agĩa na ihinda rĩa gũka na atuĩka mũthamaki witũ wa thayũ, gũkagĩa na ũhoro wa thayũ ũcio wana thĩinĩ, na nĩguo tũgugaga emotional peace. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa mũkristiano ngoro yake ĩna thayũ. Amen. Nĩ ahotaga kũhoya, nĩ ahotaga kũthathaiya Ngai, nĩ ahotaga kwenda andũ ake, ona kinya gũtungata Ngai. Praise the Lord. Guo angĩkorwo we ndũhotete gũtungata Ngai mwaka ũyũ, ona ndũraririkana rĩrĩa wĩrĩga district, thuthuria ngoro yaku kana ĩna kĩ, ũteng'ere na kũrĩ ũcio mũheani wa thayũ. Bwana apewe sifa. Thĩinĩ wa Filipi 4:7 nĩho tũrerwo atĩ thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa kĩ ũtariĩ, that peace that surpasses all human understanding, it becomes part of us hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kũnyitithania na Jesu mũheani wa thayũ. Na thayũ rĩrĩa twagĩa ngoro citũ ciagĩa thayũ, tũkagĩkĩrwo hinya na tũkaiyũrĩrĩrio ũhoro wa gwĩtiria nditi na maũndũ marĩa maragetera andũ hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Peace that surpasses all our understanding. Hallelujah. Tugacoka nĩ tũteithĩkaga na gũcokererio harĩ Ngai. Number 2 atĩ reconciliation with God. Aoka twanyitithanio nake, twendana nake, twamũmenya ma, agatucokereria harĩ Ngai na agathinga mwanya kana njatũkano ĩyo yagĩire ho kuma rĩrĩa twatuĩkire tũrĩ ehia na tũtũrĩte tũrĩ ehia na no twĩhagia. No thĩinĩ wa Kristo nĩ agĩaga na ihinda rĩa gũtũcokereria na tũgatuĩka a kwendeka harĩ Ngai. Ini ũramenya atĩ tiga nĩ Kristo, igongona rĩa goro thĩinĩ wa mũtharaba ũrĩa, ndũngĩrĩ wa kwendeka. Amen. Amen. Korwo tũrerwo tũkwende ũguo tiga nĩ Kristo, andũ amwe nĩ mũrigo kinya kũmenda. Hau nĩ mũgũkira. Andũ amwe ũngĩmarora marĩ kanitha-inĩ, ona kwao kwa andũ arĩa maciaranĩirwo nao, matũrĩte marĩ mũrigo tondũ matingĩendeka. No Kristo oka agatwagĩrĩria, agatũthakarĩria mũtũrĩre na tũgatuĩka andũ mangĩendeka. Atũcokereria harĩ Mwathani, tũgatuĩka kinya tũretwo ciana cia Ngai. Amen. Mwathani arotũteithia. Nĩ tondũ arauga thĩinĩ wa Roma 5:1 atĩ tiga nĩ igongona rĩu rĩake
ria tumire atuohere mehia maitu na tucokererie thiini wa ngwataniro itu na Ngai, tutingire thayo ona hanini, tutingire thayo ona hanini. No ni undu wa tha ciake akuoherwo mehia maitu, na gutire mehia na tumehia, mothe ni mehia. Mothe ni mehia. Ngai arotuteithia tugie na ihinda ria kana tukaririkana igongona ria mutharaba, tukaririkana ati athire hau ti undu wa mehia make, ni undu wa mehia maitu, ithuĩ tutuĩke a gucokererio harĩ Ngai na tuheo thayo. Na undu wa gatatu ni atiriri, ni aratwira bata wa Kristo gukorwo muturĩre-inĩ witu ni ati ni atwĩkĩraga hinya hĩndĩ ĩrĩa twacemania na moritũ, kana hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũiyũro wa maĩ. Bwana apewe sifa. Na Jesu agĩũka kũrĩkĩrĩria rũgendo rwake kana ihinda rĩake rĩrĩa arĩ na arutwo thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Harĩ handũ aramera thĩinĩ wa Johana 16 verse 33, kamera, in this world you will have trouble and hard times, but do not fear, for I have overcome them. Ati Jesu ndaratwirira gutuika ati ni twetanio na Jesu, gutirauga ati maisha maitu magukorwo mari nywe, kana miturire itu igukorwo iri miagiriru mahinda mari mothe. No uhoro ni atiriri, twi thiini wa Jesu ni ari twikiraga hinya wa gutorania bara na mathina maria turicemanagia namo guku thi. Amen. Na kinya arutwo ake ni warera uguo akamera ati ona ndamutiga mutigeciria ati tondu murari arutwo akwa muturire ugukorwo uri mwega ni mugucemania na bara nyingi, no mugie na hinya thiini wakwa ni tondu ni hot ni ndimutoranagiria. Bwana apewe sifa. Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, ndakuhoya ndukagie na ihinda ria kurwo ni hinya, ria kuninwo ni mũiyũro wa thĩ na maũndũ maria marahanika. Winyitithanie na Jesu, ni atutoranagiria na ni atwĩkĩraga hinya, arogwĩkĩra hinya thĩinĩ wa maũndũ maria ũragerera, arokuhanda wega thĩinĩ wa mũiyũro ũcio ri, arotũma ũrũgame na hinya na ũtoranie. Amen. Amen. Na twatuĩka kũmwĩhoka nĩ tũrĩkĩragwo hinya, ona tũkaheo ũmĩrĩru wa kũmenya atĩ ona rĩrĩa magerio moka, ona rĩrĩa mahinda maritũ moka, mũtũrĩre wa ndereba no Jesu. Amen. Amen. Na ũndũ wa mũico wa ũrĩa tũbenefitaga naguo hĩndĩ ĩrĩa Kristo agĩa thĩinĩ witũ nĩ atĩ nĩ tũgĩa na harmony with others, nĩ tũgĩa na ũhoro wa ũiguano na andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa twaiyũrĩrwo nĩ thayũ wa Kristo nĩ tũtuĩkaga ona ithuĩ aramatia thayũ ũcio, na tũkahota gũtuĩka ona ithuĩ no tũtambie kana tũhunjie thayũ kũrĩ arĩa tũikaranagia nao, kũrĩ arĩa twendaine, kũrĩ arĩa tũtutithanagia wĩra nao, ona kinya matũũra-inĩ marĩa tũikaraga. Na mahinda ta maya ni mahinda maria turabatara muno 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 uhoro wa guikaraga tuiguaine. Ndiramaka ni tondu ungithie micii miingi ni urakora micii iri na ngui, ni urakora micii ona kuri andu mataranagiria, andu maciaranĩirwo ni anyina omwe kana ni ithe omwe na matingirorana. No Jesu akauga atiriri, riria agia na kanya thiini witu maundu ni magiraga, ni atuheaga uhoro ucio wa guihurwo ni thayu, na agatuhe ihinda ria gukorwo ati ona ithuĩ no tũtuĩke aramatia thayu na kuhunjia thayu na miturire ikagirira. Ni ihoya riakwa ati miturire itu ni kwagirira hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka gukorwo na thayu thĩinĩ wa Kristo. Na hihi rĩ no ukorwo ũreyũria atiriri, tũngĩkĩgĩra na thayu wa Kristo atĩa ithuĩ? How do we receive the peace that comes with Christ? Tugienda ena maundu matatu nguga nigetha turikie. Ati undu wa mbere no kinya twitikie Jesu ariwe muhonokia witu na ariwe muthamaki wa thayu. Witikio waku wi hariu? No wihokete mahinda-inĩ ta maya?
mahinda ta maya nĩ marĩa andũ othe marakorwo magĩciria ũhoro ũrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa mahinda macio twerekeire ma Christmas na ma gũkũngũĩra gakenge gagĩciarwo. No nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona tũgĩkũngũyagĩra, ona tũkĩgĩa na mahinda mega ma gũkena na gũcera, twĩtĩkĩre kwĩtĩkia Kristo ũyũ na agĩe na handũ thĩinĩ witũ. Amen. Believe in Christ. Believe in this Jesus. He is our Savior and the Prince of Peace. He is our Savior. Niwe mũthamaki wa thayũ na nowe mwĩhoko witũ, niwe rĩũrĩro ritũ, niwe hinya witũ. Whom do you believe? Whom will you believe? May we believe in Jesus Christ, our Savior. And number 2, we receive the peace of Christ by practicing to surrender to Him. We must practice to surrender to Christ. No kinya twĩrute, no kinya twĩtĩkĩre kwĩheana na kwĩneana kũrĩ Kristo. Nĩ tondũ o toguo Kristo erire arutwo ake atĩ tũtirĩhotaga kwĩtiria nditi na mũiyũro na ihuhũkanio cia thĩ ĩno iria irĩũkaga igatũnina hinya, iria irĩũkaga ikainainia ngoro citũ ona igatuĩka cia kũinama. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere 5:7 gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, rekagĩrĩria maũndũ maku harĩ Mwathani na arĩkũnyamarũraga, nĩ arĩkũnyamarũraga. Amen. Cast your cares unto Him and trust in His sovereign plan. Atĩ uneane maũndũ maku. Ũngĩkĩneana maũndũ maku atĩa kũrĩ ũrĩa ũtoĩ? Ũngĩkĩneana maũndũ maku atĩa marĩa marakũnina hinya kũrĩ ũcio mũtarĩ ngwatanĩro nake? No kinya twĩrute kwĩheana na kwĩneana kũrĩ Mwathani. Practice to surrender to Christ. Na nĩkĩo tũkũinaga rwĩmbo thĩinĩ wa Gĩthũngũ rũinagwo, I surrender all. Na Gĩkũyũ rũkauga atĩa? Ngwĩheana biũ, ngwĩheana biũ. Ndũkeheane harĩ thayũ ũyũ wa thikũ 2 ũgathira, ũrĩa wĩragwo hana mwaki wa mabebe. Kwĩna thayũ wa Kristo wa tene na tene. Na nĩkĩo tũrauga, o toguo rwĩmbo rũrauga, twĩheane biũ kũrĩ Kristo. Amen. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, no kinya tũrĩmĩre ngwatanĩro itũ nake na Kristo. Tũrĩmĩre, we must cultivate a relationship with Christ. Kũhĩtũkĩra mahoya, kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai na ngwatanĩro itũ nake. Amen. Wendo waku no kinya ũrĩmĩre. Ngwatanĩro yaku na Kristo no kinya ũmĩrĩmĩre. No kinya ũmĩrĩmĩre kũhĩtũkĩra mahoya. Elda Njaga arĩkũ? Arĩ rwĩmbo mendete kũina rũinagwo, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, dunia inapotikiswa, ni wakati wa kuomba. Wĩrute kũhoya. Teka ũcio ũngĩ ũguo na guoko mwĩre, wĩrute kũhoya. Itana na igũrũ. Kũrĩ ũteithio umaga na igũrũ, no goko gatũteithia gwĩtiria maũndũ ma mũtũrĩre. Wakati kama huu dunia inatikiswa, wakati kama huu boma zetu zimetikiswa, wakati kama huu nchi imetikiswa, ni wakati wa kuomba. Wĩrute kũhoya, wĩrute gũthoma kiugo kĩa Ngai gĩkĩ. Onakorwo ũrĩthomaga vasi 2 o mũthenya, ũgatinda ũgĩthagumia cio, ĩtĩkĩra tu gũthoma. Amen. Kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkĩre
kukorwo igwataniro na Kristiano aria angi. Itikira guthia ngwataniro na Kristiano aria angi. Itikira guthia district hinde iria yetanwo. Tige guikaraga uguo tari handu. Imwe ni thekagia andu ngamera nie tene ona ndiathia district. Mwathani agocwo. Ndakoragwo kuria ngihiurania mbeca. Nie murona haha ndiathia district. No muthenya umwe mundu ni okire akinjuria, waga guthie district niki? Na ndiari no horo, ndiari no ndu wa kumwira. Ndiari no ndu wa kumwira. Ngiuga ni wihia wakwa na ni wihia wakwa. Na kumagia muthenya ucio ngiambia guthie district kuria gia Kairo. Hindi yo yari ya under Elder Kimiro. Ngithie uguo. Riu Mwathani ni wakiona haria akinyitie. Amen. Itikira guthia ngwataniro nigetha mumenyane na Jesu. Wa mumenya negoenda kunake kuna nyimbo imwe na Gikuyu ndiciui no ni menyaga ati ona itaciui message no weka atia ndamumenya ngwataniro itu nake ni kwagira. Amen. Na hindi imwe tene muhunjia ari muyuthi ni kuri rwimbo mainaga makauga ati inagwo na twaro inaga na kuria kungi ndimwiraga ndakoragwo nie ndimugure kame ya Jesu uguritwo ni thakame yao. Uguritwo no mahinda-ini ta maya kwina muiyuro na thira thingithio. The foundations are shaken. What will the righteous do? Ni hoya riakwa ati we must believe in Christ. We must practice to surrender to him and we must cultivate a relationship to him. Ona riu twetereire mahinda macio ma gikeno ma gukungwira muthamaki wa thayo. Rugamai tuhoe. Niguhoya praise team matoinene tumatongorie rwimbo-ini ru tukuya ngweheana you. Muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwineana na kuri we Ngai. We Ngai mwene hinya oe wonire kwagiriire Mwathani ati tutigatuike akurira ukiona kwagiriire urute muru waku wa mumwe oke ari muthamaki wa thayo nigetha ngwataniro itu nawe tuike ya gucokerera. Mathama mamia roho Mwathani ndahoya iguru ria ndungata ici ciaku Mwathani ngimenya kuri ingi ngoro ciao citurite cinamite ni kwaga thayo. Ngimenya Mwathani kuri micii turite ithingithite ni undu wa kwaga thayo. Ngimenya Mwathani kuri andu maturite macokete na thutha iguru ria kwaga thayo. No ni wega ni tondu mahinda ni makinyite no ukaheana kiraniro gia gutuma muthamaki wa thayo. Ngai we turaga tene na tene ndahoya ati ni ukuingirira no tonyerere mahinda macio makoretwo mari maritu no tuhe thayo waku Ngai. Rugamia muthuri wothe obataire ni thayo. Rugamia mutimia wothe obatairwo ni thayo. Rugamia nake na iretu wothe mabatairio ni thayo. Mwathani cokereria mucii ucio uritwo ni thayo. Cokereria ngoro icio cinamite ni kwaga thayo Jehova Ngai. Twatue itua Mwathani ria gukwenda na ria kwineana na kuri we muthamaki wa thayo. Nigetha Mwathani utugie na horo wa kuguuranirio horo waku
kuhitukira igongona rĩaku rĩa mũtharabaini, ũgĩũka Mwathani ũkĩtiga ũnene waku nigetha ũke ũtuĩke wa gũtũruta mĩnyoro-inĩ ya mehia. Ngai mwega na mũigua tha, mehia mothe mangĩkorwo matũrĩte matũnyitĩte, makohania andũ aku makaga thayũ, makohania andũ aku makaremwo nĩ gũkwenda na gũgũtungata, twamohorithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, maũndũ mothe maya matũgeteire hinya, magatũma twagwo nĩ thayũ, magatũma Mwathani amwe matũre manyuaga ndawa, magatũma amwe Mwathani matũre matarĩ toro, macio nĩmo twatharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweneana na kũrĩ we Ngai, ũtũiyũrie na thayũ, no tũcenjerie mĩtũrĩre tondũ wĩ mwĩhokeku. Gĩtuĩke wega no tũtungate Ngai o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thengiũ mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai na njĩra ya mwanya. Ngai wa muoyo akũrathime na akuonekanĩre. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Lea Gĩtonga. Oh,
mena taithi yao moke nigetha tuhoe hamwe. Ndarikia gukinya muciĩ ũcio wa igũrũ, Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakwaĩmbĩria Oine wake mwathani nenjoweni edukadiga nalikwenda ngola niwa igoro oine oalia oitangenyona ungeo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩa mahinda maya Mwathani, rĩu watũkinyanĩria mathaa maya nĩ hinya waku Mwathani, ti kwagĩrĩra gwitũ. Thengiũ nĩ ũguo wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire service ya kĩroko na ĩno ya kerĩ Mwathani, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Twĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũrathimĩte na makĩria ũgatũrathima nginya mawĩra-inĩ maitũ Mwathani. Twacokia ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ ũtũhete indo iria Mwathani twaruta o kĩndũ kĩnini kuma kũrĩ kĩo nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha irute wĩra waku Mwathani. Twarehe offerings kana mũhothi wa kĩndũire Mwathani, kũrĩ marehe offering ya gũcokia ngatho Ngai, na makĩria ona arĩa me mbere yaku haha Mwathani mahingia watho waku Mwathani wa kũrehe a tenth of their resources, ta kĩrĩa mathũkũmĩte, kĩrĩa mahete makagaya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha gĩũke kĩrute wĩra waku Mwathani. Tũrahoya marathime Mwathani, mongerere mawĩra-inĩ mao, marathime no mararamĩrie mĩhaka na nĩgetha monage nyingĩ cia gũkũrutĩra Mwathani. Na arĩa marehe mĩthothi ĩngĩ ya kĩndũire Mwathani ona Thanksgiving, twamahoera nao Mwathani ũmarathime no meke wega. Kũrĩ Mwathani matanona kĩndũ gĩa gũkũrutĩra ũmũthĩ tondũ matirĩ nakĩo, angĩ nĩ kwaga kũmenya atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta. No Mwathani we tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe Ngai, twahoya ũmahe no maihũrĩrĩrie Mwathani na nĩgetha mone gĩa gũkũrutagĩra. Acio matoĩ bata wa gũkũrutĩra Mwathani, mahe ũmenyo ũcio Mwathani na nĩgetha mamenye atĩ we nĩwe mũheani wa indo icio Mwathani menacio Ngai. Twagĩtiganĩria harĩwe tũgĩcoka gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, twarana na ithuĩ. And for the rest of the week Mwathani ũtũrathime na tũkĩruta mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na makĩria Mwathani no twahoya thayũ bũrũri-inĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ, ũkĩrĩrĩrie gũtũhe thayũ, thayũ ũcio ũtaheanagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga we Jehova. O ũguo watũririkania ũmũthĩ atĩ we nĩwe mũheani wa thayũ. Ũcio nĩguo twahoya ona tũgĩcoka kũinũka mĩciĩ-inĩ itũ, o twĩtĩkĩtie no watũigua o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Wega to Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Njĩtagwo Lea Mũgũre wa Gĩtonga. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mercy, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩu kĩa muoyo ũtagathira. Tũgũcokia ibuku firstly na kũina rwĩmbo New 201 na ici ngũrũ 161, ici njerũ 201 na ici ngũrũ 161. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mũrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia
Gotire na morata Jesu Gotire ona umwe Ekore uge modiku take Gotire ona umwe Ekwenyi ya more litake Gotire ona umwe Jesu neo ematena maitu Ea eto tongoragia Gotire na morata Jesu Gotire ona umwe Dekore ingo tutare nake Gotire ona emwe Weigo vendo walio gevira Gotire ona umwe Jesu neo ematena maitu Ea eto tongoragia Gotire na morata Jesu Gotire ona umwe We mwana wana kigone Jesu Gotire ona umwe Kana mweya wana rego newe Gotire ona umwe Jesu neo ematena maitu Ealeto tongolagira Gotire na morata Jesu Gotire